Bamĩrĩ iria itehotete kuma mwena wa Taita Taveta nĩ irĩkĩtie gũteithĩka na irio ũndũ ũmwe na ndawa thutha wa thirikari ya Taita Taveta gũkinyũkia makinya ma gũteithia harĩ ũheani wa irio kũrĩ aikari ake arĩa marathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kahinda-inĩ gaka ka mũrimũ wa COVID-19. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta kamĩtĩ ya COVID-19 nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kwĩrutĩra kũheana ũteithio wao. Augĩte kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũruta wĩra hamwe na thirikari nene o hamwe na rũhonge rwa Red Cross rwa Voi nĩgetha arĩa othe marabatara ũteithio mateithĩke. We are working with the national government, the county government and Red Cross, who will be verifying the list of all the beneficiaries in Taita Taveta County before we start distribution of the food. As you can see behind me, we have a lot of food. We are still requesting for well-wishers to give us more food, but we have not started distribution of the food. Kamĩtĩ ĩno yugĩte mũigana wa bamĩrĩ ciria irenda ũteithio mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti nĩ makĩria ma andũ 17,000, akiuga harĩ bata wa aikari arĩa marĩ na ũhoti gũthiĩ na mbere na gũtwara moteithio mao harĩ kamĩtĩ ĩyo nĩgetha mũigana wa andũ arĩa marĩ na mathĩna ta macio mateithĩke. Tuko na cowpeas kilo 500, tuko na uji mix kilo 250, tuko na sukari gunia ya kilo 50 na tuko na mahindi kilo 726. Bado chakula hiyo haiwezi kutosha. Watu wa Taita Taveta ni wengi, waathiriwa wa janga hili ni wengi, so tunazidi kuomba wale watu ambao wanaweza kusaidia. Wabici ya gavana kũhĩtũkĩra mũmemba ũmwe nĩ yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere kuona atĩ arĩa othe marabatara ũteithio nĩ mateithĩka. Oho nĩ ĩcokeirie ngatho andũ a wendi mwega arĩa marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra indo ciao nĩgetha itwarĩrwo arĩa matarĩ na ũhoti kahinda-inĩ gaka karitũ. Last week, the governor came up with a team that will be supporting us or complementing the county government in mobilizing resources that we intend should be able to reach our people who have been worst affected by the coronavirus, particularly the vulnerable groups. Nĩ ũndũ wa kwagĩrithia makĩria wandĩkithia wa ũheani wa irio, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩraruta wĩra na macibũ, rũhonge rwa Red Cross thĩinĩ wa kaunti ya ward administrators, makiuga nĩo moĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma wagi wa irio ona mĩrimũ. Hawa wanajua watu wao wale ambao wanaishi na wao kila siku kwa nyumba kumi kumi kupitia kwa hii nyumba kumi kumi initiative, wanajua ni watu gani wanahitaji zaidi, na pia ward administrators wako mashinani katika kila wadi zetu hizi 20, so pia wao wanaweza kufika wakasema mtu huyu kweli anastahili kupata chakula hiko. Na pia sababu tumetumia Red Cross ni kwamba pia waweze kufika kuangalia, na tukishamaliza zoezi hilo tutaweza kupatiana cards ambazo wale beneficiaries wataweza kuja nazo ndo tuweze kuwapatia chakula kile. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.